Riu hatire nganja mubango wa kunyitithania motungata ma bengi ya cooperative na bengi ya Jamii Bora ni muriku, na riu bengi ya cooperative ni igwateire gicunji kia 90 gia shares cia Jamii Bora iria kuma riu iritagwo bengi ya Kingdom. Mubango uyu wanjiriirio mweri-ini wa gatatu mwaka uyu riria bengi ya cooperative yonanirie matanya ma kwenda kuiyukia na gicunji kia 100 na mutaratara wa uria bengi ibatie ni kunyitana ukianjiriria kurumirirwo. Mubango uyu ugikuruhania bodi ya bengi ya cooperative, anyiti itemi na honge itiganite ta CMA, CAK na bengi nene bururi-ini niyo CBK. Gukinyiria mweri wa gatandatu niguo bengi ici cieri ciakinyaniirie uiguano thutha wa bengi ya cooperative kuriha kigina gia ciringi birioni 1 gia kurugamirira muigana wa shares cia gicunji kia 90% ta uria maiguithaniirie. Unyitaniri uyu ni urikitie gucabithio ngatheti-ini ya thirikari kugerera bengi nene ya bururi CBK, na riu bengi ya cooperative ni irikitie kumba bodi ya andu aria megukorwo magitongoria bengi ya Kingdom, hamwe nao ari Margaret Karangata uria niwe muikariri giti, Macleod Malonza, Julius Stinei, Dr. Gideon Muriuki na Anthony Mburu uria niwe ugukorwo ari murugamiriri munene wa bengi ya Kingdom. Na riu kurika kwa unyitaniri uyu ni gukunyita itemi nene hari kugacirithia motungata ma honge ici cieri na gucihe mweke wa kuhota kwigacirithia gatagati-ini ka mabengi mangi thiini wa wonjoria. Handu-ini ha Kameme TV, ritwa riakwa ni Wambui wa Njuguna.